Ũkanjia kwenda indo, kwenda rĩu indo cici they have no taste. It's just the value you get. Ũkanjia kũrora nutrition value. Yes. Not the taste. Tondũ you cannot quantify the taste of a cassava. Ndũngĩgecama ya cumbĩ, biribiri kana cukari. Nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩregeire hau ũguo. Yes. Kĩgagaĩire hau. Nĩona ndũma itirĩ taste. He cio irĩ. Not taste. No ti mũrĩo. They taste somewhere between nĩ ũrĩ wacũna tĩri wa mũthũa wakĩte. Tĩri ũcio mura. Amaga ithinga. No, you just take them for the nutritional value. Yes. O kĩrĩa kĩgĩtũma ũrĩe thoni melon. Rĩu Pascal kuga atĩ nĩ tu young rĩ. Ah, bana. Nĩ twarega. No, it's not. Mũndũ application yake ya SHA ĩna tũmarĩtwa tũigana ũna rĩ. Ai. Paswedi SHA yake ĩkĩrĩ na beneficiaries. Gĩkando anyita. Nĩ ũyũ ũyũ wa wanja ũyũ nĩwe tu. Is a sole contributor. Oh. The sole- Yes. Ona ngiuga nĩ ekũrĩha kĩndũ gĩtagwo medical insurance rĩ. Ĩĩ. A very comprehensive one. Ĩĩ. Ndangĩkinyia ngiri 20 mwaka. Ĩĩ. Yes. Rĩu andũ tũithuĩ na Paswei ngũmagana kuma maya. Na mũno nĩ tondũ wa kĩ? Beneficiaries. Mũndũ next of kin yake ĩ gwake rĩ. Ti mũndũ mũnini. Next of kin we had one room. Yes. Your next of kin is living with you. Ĩgakorwo next of kin nĩweheririe mamu. Ũkĩona rĩu nĩwe rũga. Nĩwe rũgamia. Yes. You are not young at all. Kubali aishe. Sema uko young hapa na shy iko. Nginya nĩ mwĩna namba ya Nemis. Mũndũ ũngĩtwo young gũkũ rĩu no anga mũnitha ũyũ ũyũ mathĩ. Ĩĩ. Na ti too young. Ha tu rĩ. Yes. Tu nĩ tweheria. Yes. Ĩĩ. Ah. Okay. Uko gap sahi. Ũkĩrĩ tu young anga ndũkĩhĩtũkĩtie 25. Ĩĩ. Ĩĩ. But ujue sasa ukifika 25, you are not from a humble background, you are the background. You are beginning to become The background. Ĩĩ, rĩu paswadi harĩa kinyĩte ti waku aroretwo na thĩna. Nĩ abange a break the chain. To rĩu he andũ nao rĩu na ti kanua kau Ĩĩ. mararora background ĩrĩa mena. Menayo. Ĩĩ. He is now the background. Nĩ aruta wĩra anyitithanagia irabu mũcibi. After 25, Yes. you become the background. You are the background. You are not from a humble background. You are now the background.